Thutha wa ruo rwa miaka iri ruria rwatumire nginyagia amwe gutiga wira wa Onjoria thutha wa kuingatwo thoko-ini iria mari mikira-ini ya reri tauni-ini ya Karatina, riu ahuri biacaara aya mena gitumi gia kugia mwihoko mweru. Mwihoko uyu ukite thutha wa mubunge wa Mathira kwa Mubi makinyitanira na munini wa president Rigathi wa Gachagua gwetha kihonia gia thina uyu. Igwaka nduka 150 na nigetha andu aitu makirwo nduka guku kiharo giki kia reri macoke make thoko igukorwo ikienderio ni andu a Mutumba andu 800 na macoke make car wash nigetha ndehe anake aitu guku maige biacara ya guthambagia ngari na njoke twakirwo inyago cia kuiga garage anake aitu aria merutite makanika moke maige wira wa makanika. Thenge ya uguo wa Mubi ni atariirie ati ni mahetwo container iria igutumika ta nduka na oho akiranira waki wa thoko njegega kuguna ahuri biacara. Andu aya ni mathinire matihota guthomithia ciana ciao cingatagwo cukuru marugatukaira tumahe basari no riu twamacokia guku mahure biacara ndukamona basari-ini na riu turathurire William Ruto president na Rigathi wa Gachagua. Riu endia aya makiria ma 2,000 maihuritwo ni mwihoko wa rucio rwega makauga ruo ruria matungitio ni thamia iyo rwaya guthira. Tukuhota kwirihira maroni, nitukuhota guthomithia ciana, ona nitukuhota gwika maundu manene maria twekaga hindi o twari reri. Maingatire andu a Mutumba aria maheaga mikawa iguku mbeca makahe kirabu kiria giguku mbeca na ciana ciao igathoma. Riu ni twaigua tukenete muno. Mbere yo tutiahoyaga no umuthi uyu nginya mutu wa kuria tutingihota nyumba tutire twagia na arias no umuthi uyu ngithie nginya wone list yo rehagirwo na ndio ngemiroria nako. Ngiribotera Kameme TV kuma town ya Karatina cigo kia mbunge kia Mathira kaunti-ini ya Nyeri njitagwo Ahuri wa Ngugi.